Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra wendete ya Inoro Rũcinĩ. Na nĩ ngenaga mũno tondũ gwĩ ceceni nyingĩ mũno ciaragia nginya rũthiomi rũrũ twaragia. No we ũkaiga ũkwenda Inoro nĩ ũndũ wa Kamau na Gĩthĩnji na andũ arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra nginya kũrĩa kwa newsroom. Ũmũthĩ ndĩratwarĩria ũhoro wa ũhoro ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno, ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo, mũndũ gũthiĩ kwĩyũraga, mũndũ akaingĩhĩrwo nĩ meciria, nĩ ũhoro ũragia andũ aingĩ na to ithuĩ ũragia nginya andũ arĩa matũkuhĩrĩirie, anga tiwe ũrakuhĩrĩria andũ arĩa aingĩ. Na nĩgetha tũgerie gũcaria kĩhonia, tũtingĩhota kũrĩkia ndereti ĩno na mũthenya ũmwe tondũ nĩ ndereti nene mũno, no twĩna ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ tondũ andũ no marathiĩ na mbere na kwĩita, nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, nĩkĩ andũ aitũ? Niĩ ndingĩhota gũgũcokeria kĩu, nĩkĩo ndĩna ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ. Kũhana atĩa Susan? Tirĩ na ũru. Na nderwo ngwĩre ka ũmũthĩ wĩ smart. Nderwo nĩ andũ andũ manjĩra nĩ biũ. Andũ manjĩra wĩ smart. Ĩĩ andũ manjĩra wĩ smart. Ĩĩ. Nĩ wega mũno. Ngwĩciria nĩ mekuonete gabica gaku Facebook karĩa wamba gwĩkĩra nĩgetha rĩu ũcoke ũtwĩre nĩ ũroka. Ĩĩ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. No mũrarĩria andũ. No tũrarĩria andũ na ngĩthomithanagia kũrĩa Nazarene University. Ĩĩ. Na Na bado makanitha-inĩ ndĩracokire rĩu. kũmaka atĩ no ũthomithagia andũ marenda gũtuĩka atarani. Ĩĩ, ĩĩ. Ta rĩu ningĩenda gũtuĩka mũtarani no thome. No ũthome. Ta rĩu harĩa Nazarene University nĩ tuoyaga kuma diploma gũthiĩ nginya masters. Nakuo kũrĩa Thika Ngai nĩ andeithirie tũnyitanĩire na andũ angĩ tũkĩgĩa na college ĩtagwo Africana College. Hau nĩ tuoyaga nginya andũ tũrona mena kĩheo nginya mũndũ wa class 8 tũkamoya na level yao nĩ ũndũ nginya wa CBC ĩno tũraheirwo ya competence based curriculum. Tondũ Tarĩu ũkonaga atumia arĩa ma mũtumia- by the way ngũtinia hanini tarĩu atumia arĩa maragia maragĩria andũ kũrĩa icagi-inĩ me Oh, yes. gĩtatĩ-rĩ Ona ningĩ ona ti acio rĩu mũthomu no na kĩheo gĩa kwaria. Good, nĩ Rĩu no tũramathomithio nao. Ĩĩ, na makanitha-inĩ mũno nĩ tũramenda tondũ makĩrĩ kuo. Wona waingĩra ACK nĩ ũgũkora Mothers Union, wona wathiĩ Catholic nĩ ũgũkora SWA. SWA. Na nĩ ũgũkora atumia matiathomire, matiagĩrĩ na ihinda Mũtwethere rĩa acama. gũthoma. Eh, Mũtwethere cama. acama, ĩĩ. Rĩu tiwe ũgũgĩka ũguo. Gĩthĩnji rĩu nĩwe ũgwĩka ũguo. Ĩĩ, ngorwo rĩu nĩndĩrarĩria athuri aitũ a Ũtũrehere, kanitha wa tondũ wa nao nĩ Gatoreki. tũrona athuri rĩ, nĩ mekwenda. Nĩũĩ ona kũhana ũguo no marakĩũraga namba nene. Ĩĩ, although nĩ twakĩigua ndeto ĩyo ya kĩeha mũno ya Reke kairĩtu kau. twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maica maritũhĩte ĩ, nĩ maũndũ macenjetie ĩ, nĩ andũ macenjetie ĩ, kana nĩ kĩĩ kĩratũma andũ aingĩ makorwo rĩu thikũ ici nĩo mare, mare, andũ nĩ mara, nĩ mara resort kwĩyũraga na ndaramaka. Ta ithuĩ twaticaga aciari, nĩ ngwĩita, mami wanyu akwĩra oya mũkanda, ona wetereire kĩ. Ndũngĩita. No rĩu kana karĩu gagĩkwĩra nĩ gekwĩita, ndũngĩthaka nako, nginya nĩ ũkaima thutha. Ĩ. Mau mothe ũrauga nĩ ma meho. Maica nĩ maritũhĩte. Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Na still ona kũnyitanĩrĩra nĩ kwagĩte, ti ta tene. Tene nĩ wamenyaga tũmaũndũ tũingĩ mũno. Nginya nĩ wamenaga mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake ũrĩa ahana. Rĩu gũtirĩ, tũrateng'erania na maica na mbeca na mũtũrĩre wagĩrĩre. Ngwĩciria ona matanya maitũ ma mũtũrĩre nĩ macenjetie. Gũgacoka gũgakorwo kwĩna kwĩna maũndũ ma kũhotomia hakiri maingĩhĩte mũno. Maũndũ marĩa ũraigua thikũ ici mamwe ũtakĩmaiguaga tene. Ũhoro wa haro, ũhoro wa mĩciĩ kũgũa, ũhoro wa andũ tuge atumia gũtiga athuri ao, kũmaruma, kũmananga. Maũndũ mau mothe reke njuge nĩ maingĩhĩte mũno. No ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ta mũtarani, tondũ mau mothe nĩ maragĩtũkora, nĩ mambirie gũkora mabũrũri ta Amerika na kũrĩa kũngĩ, na magathiĩ mekĩrĩte mikakati kana ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha andũ matikerute muoyo. No ithuĩ tũngĩaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire thaa ici, kana nĩ tũkũmaka ĩ? Ta reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra tũrĩ akuũ twĩ muoyo? Andũ aingĩ tũrĩ akuũ na gũkũ thĩiniĩ. Ĩni. No kĩmwĩrĩ tu kĩro, no kĩmwĩrĩ tu kĩra, kĩrathiĩ, no na kũu thĩinĩ we are dead. Na andũ arĩa maraguũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio nĩ marangenia mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũranyonete ndĩ kanitha wa Jubilee Christian Church Ĩĩ, harĩa kũrĩa kwa Parklands. DOZ, Ĩĩ, kwa kũrĩa gwa Bishop, Kiuna. ĩĩ, gwa Kiuna. Na nĩ tũrarutire wĩra mwega mũno na Reverend. Na nĩ marona. Na Bethe nĩ ndĩramwetha mwĩre ndĩrenda oke aikarĩre hau. Ĩĩ, nĩ egũka haha ona nĩ wega tondũ ona twĩna monthly meeting mweri 28 mweri ũyũ. Nĩ angenirie mũno na nĩ ũndũ ahũranire naguo mũno. No ndikiugaga andũ arĩa maragĩrio nĩ Ngai na makamũria, to kanitha, to kũreherwo taithi, to kũreherwo kĩ. In fact ũcio nĩ mũtumia ingĩ support mũno nĩgetha ahote kũruta wĩra ũcio, tondũ onirio mũndũ wa thĩinĩ nĩ mũkuũ. Koguo no njugage Mwathani agocwo, ngaruta wĩira mũraihu mũno, no na kũu thĩinĩ ndĩ mũkuũ. Koguo nĩ onirio kũhonia mũndũ wa thĩinĩ. Na no ngwĩre ona rĩu wĩra ũyũ wothe ndutaga, ona rĩrĩa andũ mokaga ngamahe counseling, Mũndũ wa thĩinĩ nĩwe ngorwo na bata nake. Tondũ ũngĩ nginya nĩ arerehe na ngari na maũndũ mothe nĩ areka. Ona gatheka. No na thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ. Kaĩ mbica ciothe iria wonete cia andũ arĩa maneruta muoyo rĩ, aingĩ ona matigaga mahũra kabica. Ta rĩu he kairĩtu kerutire muoyo na nĩ ndakoĩ ge kanini kega mũno kũrĩa mũciĩ wa Kandara, na aciari a kairĩtu kau ndenda kũmomĩrĩria nginya ihinda rĩrĩ, na karĩ na gagathoma na gagathiĩ university, no ndagĩka wa mũico gaikirie kanyamũ gathaka mũno ya gaikĩria social media mũtigo na mbica njega ona andũ aingĩ. Ta rĩu githĩ tũtiraruta wĩra mwega mũno na Professor Hamu? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩtwaragia nake ngamwĩra no amenya rĩu we nĩ tondũ nĩ ũrathomera ũtarani na twĩ nawe, tondũ nĩ mũthiaga ũguo rĩmwe mũgatuĩka mũtũrĩre waku ti waku, nĩ mũtũrĩre wa andũ arĩa marakwĩrore Marakwĩrorera. Marakwĩrorera. Rĩu mangĩhĩtia meherie attention yao kũrĩ we, ũkambĩrĩria gũtuĩka ndũrĩ ho. Koguo reke tuge maũndũ nĩ maingĩ, no Gĩthĩnji, nĩgetha tũtikorwo nĩ point ici cia kwĩruta muoyo rĩ, nĩ wega andũ mamenye atĩ mũndũ wothe wĩrutaga muoyo akoragwo agĩte mwĩhoko, akoragwo agĩte njĩra ĩngĩ ya kweheria thĩna ũrĩa enaguo, akona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire biũ nĩ kwĩruta muoyo. Atĩrĩrĩ, mwĩhoko wagĩrĩire kuma kũrĩ ũ? Kwĩ within kana kwĩ andũ arĩa mũrĩkarania nao? Othe nĩ mabataranĩtie, no mũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩwe. Niĩ rĩu Ta rĩu niĩ mwenyewe. ndanona andũ makĩrira mũndũ arenda kwĩyũraga, kwĩruta muoyo, makamũrira makamũrira biũ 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 biũ, no arĩruta muoyo. Ekwĩhitha ndagĩka 2. Neke ũguo. Koguo harĩa nĩ hendaga mũndũ ũrĩa mwenyewe ũcio wagĩte mwĩhoko ahote gũteithio na gũteithĩka, na no nyende eteithio ũrĩa ũrendorera haha, tondũ kwĩruta muoyo rĩ ti solution. Hau gũtirĩ kĩndũ twa Reke twambe tũrore mathĩna marĩa maratũma andũ merute muoyo. Wa mbere, mũndũ ena mathirĩ mamũteng'eretie mũno, mathirĩ. Ndathire gwa thimũ ngĩkomba, ngĩthiĩ nĩ maranjĩtia, nyũmba ndĩ hakuhĩ kũhingĩrwo, ndirĩ na gĩa kũrĩa, na thimũ iratira ikĩhũrwo. Ngwĩka atĩa? Na ndirĩ kũndũ ingĩruta. Ũrakĩruta muoyo nĩkĩ wateithia? Rĩngĩ wĩna bamĩrĩ wamatigĩra thĩna. Ndiũĩ kana nĩ ũronire ira tũkĩririkana mũthenya ũyũ wa andũ kwĩruta muoyo, tũkĩgeria pia kũrigĩrĩria andũ merute muoyo. Ndiũĩ kana nĩ ũronire ruo rũrĩa rũtigagwo na andũ arĩa makuĩrwo nĩ andũ ao na njĩra ya kwĩruta muoyo, na thoni nyingĩ na kũnyararwo na kũregwo, tondũ nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ndũkamũgũre kwao merutaga muoyo, egũke arutĩre muoyo gwaku. Maũndũ mau, Gĩthĩnji, gũtirĩ handũ mateithĩtie. Rĩu kũrĩa Thĩka mweri 21, tondũ nĩ mũthenya wa thayũ thĩ yothe rĩ, nĩ tũrenda kũgĩa tũnyitanĩire na MCA, MCA Andrew ũrĩa wa taũni, tũgĩe na gakona harĩa atĩ ũngĩkorwo na rũni rwa bengi, ũkorwo nĩ wateng'erio nĩ kanjũ, ũngĩrũgama hau. Na nĩ ndĩrenda maũndũ mamwe twambĩrĩrie gwĩciria, tondũ andũ othe mathiaga gũikara tũ garden tũu wonaga kũrĩa taũni makoragwo mena thĩna mũno, atĩ harĩa Jeevanjee Garden ũkore mũndũ athire hau rũcinĩ nginya ũtukũ. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩona nginya ndarĩ arauma hau. Ũcio nĩ mũndũ ũrikĩire mũno na meciria. No ngorwo na mathirĩ na heo kanya ga gũthikĩrĩrio. Na no nyende kuga nyingĩ andũ matikagĩe na rũtũrĩka. Ta rĩu nĩ ũrona mbegũ njĩthĩ ĩkĩoya Fuliza. Ĩgatinda thimũ-inĩ Good. gũkomba. Na ndũrĩ na mbeca. Rĩu namo mabengi nĩ ndĩrarigwo kamena harakatha ya kũhe andũ mbeca nginya mũtingĩhota gũchunguza. Thimũ ĩno rĩ no ĩhũthwo wega na ĩhũthĩrwo ũru, na nĩ tũrona rika rĩu rĩnini tondũ narĩo no rĩrenda maica maigo maica ma igũrũ. Nĩ tũrona nyingĩ ũhoro wa kũhanyũkania na mbeca no ũrarehe thĩna, tondũ nĩguo gũtũma wende maũndũ manene marĩa ũtangĩhota. Gĩthĩnji, reke ngwĩre, korwo andũ nĩ kũrĩa ũtangĩkundia andũ mũtũrĩre waku, kũmonia no ũkorwo ũtarĩ kĩndũ, na ũgĩe na wetereri na ũgĩe na mwĩhoko na no ũhote kuona rũciũ. Nĩ wega andũ macoke mamenye atĩ nĩ tũtige itherũ rĩu, tondũ nĩ ũkuona nginya mũciĩ tene nĩma nĩ ũngĩaugire nĩ ũrathiĩ kwĩyũraga, wĩrwo tiwe wa mbere no ndũkwĩyũraga. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrenda kwĩra mũciari wothe, mwarimũ wothe ũratwĩrorera, mũtarani wothe, tondũ ta rĩu atarani ndĩmeraga ona ndũgeterere kũmwĩka assessment. Waingĩra ũguo wahutia kaũndũ ambĩrĩria kũrĩra, maithori maraitĩka ta maĩ, ona ndũkende gwĩka screening. Ũcio mũndũ arikĩire mũno na depression, na nĩ anytime ĩrute muoyo angĩaga kũmenyererwo. Koguo nĩ ngwenda andũ matige itherũ, kana nĩ social media mũndũ auga araona akinyĩtwo mũico, tiga kũmwĩra thiĩ. Rĩu thikũ ici andũ mena ingiuga kahinya karĩa ge thĩiniĩ rĩ Nĩ kanini. Nĩ kanini mũno Gũkĩra tene. Kamuoyo karĩa ge thĩiniĩ rĩ, rĩu ingiuga nĩ ta gakĩ, nĩ ta kangi thaa ici. Koguo ndũgathake na mũndũ ũmwĩre thiĩ wĩrute muoyo. Ta reke tũgerie kũingĩra meciria-inĩ ma mũndũ ũrenda kwĩyũraga. Endaga kũheria ũ? Ona ti atĩ nĩ akoragwo akĩenda kũheria mũndũ, tondũ ũrĩa wendaga kũheria mũndũ akoragwo kaingĩ nĩ marakara. Tarĩu nĩwona mũciĩ ũngĩkorwo ũrakarĩte mũthuri nĩ arakara nĩ mũtumia, akinya handũ arũga biũ. Although njugaga ndũragaga mũthenya ũmwe. Korwo acio moragagwo nĩ mokĩraga makaheana ũhoro rĩ, ũiguaga mũndũ agĩkwĩra kaũndũ gaka nĩ ndakonete hĩndĩ ĩna, no ndieciririe no gakinye ha haha. No kaingĩ arĩa moraganaga rĩ, magĩkuaga othe, tũtigĩaga mũndũ wa gũtũhe ũhoro. No neighbors kana majirani no makwĩre mũciĩ ũyũ ũrĩa ũtũrĩ ũrĩa ũtũrĩte. He andũ nao makoragwo marakarĩte nĩo enyewe, koguo no eyũrage tarĩ kwĩheria. Nĩ tuge ta rĩu tũmwana na tũirĩtu tũrĩa nyonaga rĩ, tũkoragwo tũingĩrĩte biũ thĩinĩ wa meciria rĩ, nĩwonaga nginya magĩtinia mwĩrĩ nĩ kwĩmena na kwĩnyara. Ĩĩ, agekaya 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 gũkũ, agekaya gũkũ, na ũkamwona agũtũra ĩkĩraga nguo ndaihu, ndarenda kuoneka. Kaingĩ nĩ wonaga rĩngĩ mwana ũcio nĩ gwĩkwo ekĩtwo maũndũ matarĩ mega, rĩngĩ nĩ anangĩtwo kĩmwĩrĩ, ena ironda cia ngoro. Good. Ĩĩ, o ciumia o kũrĩa iriuma, kana nĩ kamwana kana nĩ kairĩtu, no ũkore maũndũ maingĩ gĩthĩnji, tondũ ndĩmanyitagĩra kaingĩ me high school, na arimũ meciragia ciana icio nĩ gwĩtua. Ta rĩu rĩrĩa rĩmwe agũaga, kwĩ mwana ũngĩririkana, tondũ wĩ kana kanini nginya mĩaka ta 6, ũngĩkua maũndũ moru gĩthĩnji rĩ, ũkoragwo ũhana mũgate ũrĩa wa slice, atĩ wona ũigaga tu, tondũ ndũramenya nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, ũkaiga. No wakinya mĩaka 10, 11, 13, ũkambĩrĩria meciria maku rĩu kũgimara, koguo na ũkambĩrĩria gũthomithio thukuru atĩ haha rĩ nĩ gwĩkwo wekirwo ũru, haha rĩ warĩ kũhũthĩrwo ũru. Mũndũ ũcio maũndũ marĩa mothe mambagĩrĩria gũcoka, na mambia gũcoka hakiri igakwama, na noho menye mwanake kana mũirĩtu nĩho arakũrĩra nginya kĩmwĩrĩ, kĩmeciria. Ta rĩu kairĩtu gaka, nĩwona kairĩtu gaka keyũraga kĩama kĩa 14, ũyũ rĩ itiara tũgĩtaga nĩ mbegũ njĩthĩ, nĩ teenager ũyũ. Ũcio na nĩ primary, ndĩcia nĩ primary. Ndathiĩte 14 nĩ primary 8 kana 8. No no nĩwona ndathiĩte rĩu nginya secondary. Koguo rĩ, mwarimũ nake rĩ, tarora mwarimũ ũyũ. Kwanja rĩu kũratuĩka atĩrĩ, tondũ rũgano ruma ngathĩti-inĩ atĩ kairĩtu gaka rĩ karonire kahinda ge kĩrathi karagĩa thakame ithuĩ ndũkene gĩko. Kũu nĩ twagereire. Rĩu rĩ, mwarimũ ũrĩa ũrakarumire na gũgacambia rĩ, ti wa mũthuri, nĩ wa mũtumia. Rĩu ũngĩmũrora ũcio nake rĩ, ta mũrore onake wana-inĩ wake na ũrĩa akũrire rĩu. Koguo nĩ ũrona andũ agima mwĩrĩ ĩthĩnji, na nĩ nguo ũguo itarĩ na guoya, nĩ mũgima ũkĩmuona kĩmwĩrĩ, no thĩinĩ wake no mwa no mwana, kana enake okĩte na ma stress make thukuru. Niĩ ingĩũrio nĩ gĩthĩnji, ingiuga andũ othe maheo counseling, tondũ nginya arimũ acio, ta rĩu ira ndĩrarĩ njera ya Kamĩtĩ, ndĩrarĩria nginya borithi, ndĩramera we ũrĩa wekirwo training yaku rĩ, toko he maũndũ wagereire waremwo nĩ kũhona rĩ, ũkareherera aya na aya already nĩ arĩa matete mwĩhoko, tondũ rĩrĩ Kamĩtĩ andũ aingĩ ti arĩa makĩohagwo maica, nawe nĩ woka wamwongere. Ĩke andũ memenye, tondũ ta rĩu mwarimũ ũyũ rĩ, akĩra mwana ũyũ either nĩguo eragwo rĩrĩa arĩ mũnini, akĩaga kũhona, akĩaga onake gũkinyũkia makinya ma kũmenya ũrĩa rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũrera ciana citũ, agakora nako kana rĩ, kairĩtu gaka rĩ, nako rĩngĩ kena mathĩna ma kena mathĩna mako, nĩ kahotome nĩ meciria, gagakorwo rĩngĩ nako rĩ kena thĩna, tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe makoragwo me na depression already. Ĩmwe no yume kĩmũciĩ, ĩmwe nĩ maũndũ marĩa ũragerera. Ta rĩu ciana iria ikũraga mĩciĩ ĩtarĩ thayũ, nĩ haro, irumi, kĩ, kana watũkia bamĩrĩ yanyu, ĩgakorwo meciria maku kana tombo waku rĩ, nĩ ũkoragwo ũgĩkorwo nĩ raithi we kũhotomwo nĩ meci, wakora mũndũ wĩ handũ haceke mũno. Mũndũ eika rĩ, nĩ arekire ũguo, akĩigua nĩ ekwenda kwĩita, akaigua biũ biũ nĩ agĩte hinya, no agacoka thĩinĩ wake nĩ kũrĩ hinya wake, nĩ mũndũ thĩinĩ arĩ hinya wake mwenye, anga ndikwĩita nĩ kũrĩ umaga kũ ũngĩtirigwo nake. Rĩu haha rĩ, na nĩho nyendaga kuga, na ndiendaga haha, ndiendaga nginya kũhinga maitho, no ũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na kũrĩ Ngai wĩ muoyo. Andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na ũhoro wa ma, ũkoragwo wĩtĩkĩtie hena hinya ũngĩ mũnene gũkĩra waku, mũnene gũkĩra mabengi mau, mũnene gũkĩra andũ arĩa othe mangĩkorwo magwĩkĩte ũru, atĩ no akũteithie. Na ũndũ ũcio rĩ, ta rĩu nĩ twĩragwo twakĩtwo na tũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai. Koguo rĩrĩa wetĩkia atĩ niĩ ndĩna hinya ũcio, niĩ ndĩna hinya ũcio Ngai ahete, kana ndĩ mũmbe ta Ngai, ũndũ ũcio nĩ umagĩra. No kaingĩ gĩthĩnji ũngĩrora rĩ, tũthiaga kanitha-inĩ tũkauga nĩ gwaka tũraka andũ kĩroho, no kwaria ũhoro wa ma, ũhoro wa gwaka mũndũ kĩroho ti kuga kũina tu, Ti kuga gũthiĩ harĩa ũkonekaga Sunday nĩ gũthondeka mũndũ wa thĩinĩ. Na hau nĩho ndĩna ndirĩ na haro nene na kanitha, no ndĩna haro nene na makanitha marĩa mararega ũhoro wa atarani, nĩ tondũ twaingĩra hau ona kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩgĩaga cama. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ gĩtuĩkaga gĩa kwereweka, tondũ kũrĩ mũndũ ũthomaga tu no haha athomera haha igũrũ ndanarikĩra, koguo ũgakorwo mwĩrĩ nĩ mũrore wega, no mũndũ ũcio wa thĩinĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũingĩrania na ũhoro wa ũtarani wa meciria, wona marĩa erĩ manyitana, we nĩ watuĩka mũndũ ũmwe wĩna hinya mũno. Tuya tũmaũndũ ta rĩu he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, we are still worrying, we are still in mourning tondũ PCA Sacco board member witũ na ararĩ elder nĩ areitire. No akĩona Elder elder wa kanitha. Elder. Rĩu arĩa maga mwĩhoko rĩ, mamũrũmĩrĩire nĩ aigana? Umenye niwe turarora iguru ũrĩa nĩ elder, tũraiga mũndũ ũikarĩte harĩa elder rĩ nĩ etĩkĩtie Ngai, nĩ oĩ Ngai ena hinya, na nĩwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora igũrũ. Ndĩ mũyuthi rĩ, ngĩona guka akĩita kana baba akĩita, what does that mean? Nĩ we nĩ waga mwĩhoko rĩu mũno, na hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtiaranĩrie, ndireke njarie ndĩkĩrĩ mũndũ gĩthĩnji. Haya, he tũmaũndũ tangĩhota kwaria tondũ wa rĩrĩ, gabica gakwa ndĩ njaga rĩ, he mũndũ wĩnako handũ na aratinda akĩhahũra. Ũkĩrĩ ũhoro ũrĩkũ na waciarirwo ũtarĩ na ũgaikio harĩa? Agaikia, ũgaikio harĩa. Nona harĩa gathandũkũ karĩa tũikagio karĩa, andũ maikagio karĩa ga mocarĩ, ũikagio ũtarĩ kĩndũ. Na ni tondũ ngĩka masters yakwa ndĩ Daystar University, ndekire na andũ a mocarĩ, nĩ ndagĩire na ihinda rĩnene mũno ra kwĩyũria ũhoro wa muoyo na gĩkuũ. Ngĩona nĩ ma gũkũ mũndũ arĩhagwo akarutwo nguo ciothe. Ta rĩu South Africa nĩ ndĩronire mũtumia ũrahũrwo, na mũtumia wothe ũrarora mũtumia ũcio akĩhũrwo rĩ, nĩ ũraiguaga ngunyĩrĩrĩ, tondũ maramũhũrire maramũruta nguo ciothe. No ũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩkĩ? Tondũ ũngĩtuĩka mũndũ wĩna hinya thĩinĩ waku, gũtirĩ maũndũ ũtangĩtũngana namo gĩthĩnji. Nĩ maũndũ marĩkũ tũtonaga? Nĩ maũndũ marĩkũ matarĩ monwo? Meciria ma mũndũ nĩmo mamũthĩnagia. Na kĩrĩkanĩro kĩu, tondũ ndĩrenda gũthiĩ mũno gwĩ kanitha, kiugaga ũrĩa wĩciragia nĩguo kĩ ũtariĩ. Koguo tũngĩthondeka meciria andũ makuone, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na andũ magereire maũndũ maritũ macokaga magatheka nĩ ũndũ wa maũndũ mau hiuma, na nĩkĩo ũrona tũranyitanĩra na Professor He mũndũ ũngĩita, he mũndũ ũngĩita uge ĩyo na nĩkona no gwĩngĩrekire. Ĩĩ, na rĩu areugithio ũguo. Ũngĩkĩra iratũ ciake, nĩ tuge rĩu nĩ ithuĩ ona twĩ ya Kenya. Reke ngwĩre gĩthĩnji, nĩ igana maragia ũguo. No ũngĩmwĩra ĩka ũũ ndangĩka. Nĩ maugaga ũguo ũkona tarĩ solution, na hau nĩho ndĩretigĩrĩra mũno, tondũ harĩ andũ a ngoro hũthũ na harĩ andũ a meciria mahũthũ. Koguo kũrĩ andũ marona tarĩ njĩra njega mũno. Koguo ĩgatuĩka nĩ ta kĩũndũ, nĩ ta kĩhuruto gĩũkĩte atĩ niĩ maũndũ ma nginya mũico no kwĩruta mo, no kwĩruta muoyo. Reke twaranĩrie. Arabu rĩ, social media nĩ ĩthũkĩtie mũno mũno. Gũcambia andũ, ndũhana wega, wĩ mũcong'i, rĩu ona ũretĩa nakĩ, Ta rĩu wona rĩu maranjĩra ndĩ mwega nĩ kũnyona, ĩ makora na kũrĩa gĩcagi ngĩrĩma ngwacĩ. Haya, nĩ wagerio nĩ Favor Njoki kũrĩa kwa Mathore, aranjĩra mĩtambo-inĩ na nĩarakena nĩ ndereti ĩno yaku ĩrĩa wĩnayo. Haya, mũndũ ũngĩ agacoka akoria kĩũria atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ndeto icio mũraria nĩ ciama, mwana wakwa arokia aranjĩra ũrĩa mwarimũ aramwĩrire nĩ kwaga mbeca, ciana nĩ imenyererwo. Ĩĩ nĩ kuona mwana aroka arĩrĩte na nĩ mbia kwao gũtarĩ. No mũciari nĩ mwarimũ nĩ aruma mwana. Ta rĩu kamĩtĩ ĩyo ndĩrarĩira rĩ, Kũrĩa njera. Namba nene njera ya kamĩtĩ rĩ. Na nĩ thengiũ mũno nĩ Madam Wanini na Charles Mũtembei ũrĩa rĩu nĩwe ũratuĩkire OC kũu rĩ. Ciana nyingĩ cianangirwo ciĩ nini. Ĩra na haro, baba wanyu wĩ wa mĩaka 10 agakwĩra mwanaume kwa mwanaume. Mamu wanyu na wĩ kanini kairĩtu agakwĩra, mũtumia kwa mũtumi. Kwa mũtumia. Maũndũ mau macokaga makagia mũndũ thutha. Kana maũndũ mangĩ me magigi wanekwo wĩ mwana. Wona waneneha waga gũteithio kũgacĩra, we watuĩka thĩna kwĩ bũrũri, nĩ tuge ona mwarimũ ũcio, ona we gĩthĩnji thaa ici, ũngĩũka ũtũikarĩre hau ũgatũheaga ndeto, na we nginya thĩinĩ waku ndũrĩ ũrahona, ũrĩgĩũka ũkĩũndũ ũtarũke, wone nĩ wagũithia andũ. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũno, nĩ wega ta kĩũria kĩu. Mũndũ wĩna karonda ka ngoro gatũrĩte kamũturĩte piũ, nĩ kamũturaga piũ na thaa ici nĩ karamũtura. Nĩ karamũtura biũ biũ, akaigua nĩ nini. Ũngĩmwĩra atĩa tondũ njũĩ nĩ arakuona thaa ici na nĩ aragũthikĩrĩria? Niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mathomo ndĩraheana na nĩ ndakenire mũno. Nĩ ũĩ nĩ ndathiĩte Rũraya last year Ũrarĩ gũthoma. Germany? Germany ndĩrathiĩte gũ present ũrĩa gũkũ Kenya tũkĩrĩ traumatized. No rĩrĩa ndĩrarĩ rũraya last year America rĩ, nĩ ndĩrathiĩte gũthoma ũhoro wa tondũ ndĩronire mathĩna maya nĩ maingĩ na ti andũ othe ingĩkinyĩra na ti andũ othe mangĩhota gũka wabici citũ harĩa Thika Imara Plaza. No njĩre mũndũ rĩrĩ, nĩwona gũkira ũguo gĩthĩnji, nĩwona wĩna gathĩna ũgetĩkĩra, tũrege kũgĩa na denial, twĩtĩkĩre. Ũngĩkira ũguo wĩtĩkĩre, ta rĩu ndĩrona Kamau okĩte, njuge Kamau nĩ aranyira, ndĩmũrore tu njuge ma Kamau nĩ aranyira tu na nĩetĩkĩra kũnyira na ndirĩ ũndũ ingĩ Ũkorwo tiguo ingĩka. nũ ũndũ ũcio ũguo ũrona we. Ndũkarege na ndũkaũrege, wĩterera. Rĩngĩ no ũigue wĩ mũharu biũ, ĩtĩkĩra wĩ mũharu. Ta rĩu kamĩtĩ ndĩramerire, ĩtĩkĩra wĩ muohe maica haha, ĩtĩkĩra amwe wetereire rĩngĩ kĩoho gĩkũrorera maica maku, ĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa ũragerera. Ũndũ ũrĩa funny na ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ wa ma nĩ atĩ wambagĩrĩria kuona thĩna ũcio ti thĩna, no nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aigana metĩkagĩra gwĩtĩkĩra kĩrĩa maragerera. Tambe ũgeithie kanda ya ĩretwo Karanja ĩ. Ngai Karanja niĩ ta makanio na niĩ ndanageria maita merĩ kwĩruta muoyo na ndĩna mĩaka 24. Nĩ gĩtũma mũndũ agerie. Na andũ arĩa mageragia no macokaga makeita. Ĩĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũmenye andũ acio makoragwo mena ndariri cia kwĩruta muoyo. No ethe kĩrĩa ekwĩruta muoyo na njĩra ĩrĩa ekwĩruta muoyo, ona no auge, no arie, no ambĩrĩrie kũgaya indo ciake, ona no one nĩ ambĩrĩria kũgũra indo icio, korwo nĩ rũhiũ kana nĩ mũcinga arĩa me mĩcinga, na no ambĩrĩrie nginya kũgũra ndawa akeigĩra. Ta atumia mũno nĩo mahũthagĩra ndawa. Nĩ wega Karanja amenye atĩ angĩkorwo anageria na ndathire through, rĩu ta ũcio nĩ tũmwendaga mũno, nĩgetha akanyitanĩra na ngurubu ĩngĩ tũranyitanĩra nayo, nĩgetha tũmateithie, tondũ amwe ndakwĩra gĩthĩnji nĩ maũndũ anagerera no ndarĩ ahota kũnyitithania, kana akorwo rũrĩrĩ ruka rwao kũrĩa mũciĩ tombo ũrĩa nona nyamũ ĩrĩa twĩtaga genetic tombo, na to nginya ũkinye hau atĩ tondũ tombo waku ũrehaga meciria kaingĩ matarĩ mega, gũtirĩ maũndũ wonaga mega kila wakati, tondũ nĩwonaga ona andũ mena indo meruta muoyo. Na rĩu ũndũ ũngĩ gĩthĩnji ngwenda kuga, mũndũ wothe wonaga mathiko make ta me mairũ, dark days, nĩ amenye kaũndũ gothe mũndũ ekaga na moko make, nĩkĩo ngũkũreheire kĩũndũ gĩkĩ gĩa kamĩtĩ gĩkĩ ũguo. Gĩkĩ gĩturĩtwo nĩ andũ me kamĩtĩ? Ĩĩ. Andũ acio rĩu magĩka maũndũ maya rĩ, mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũyũ ĩ, nĩ kuonania e mwana mũnini wĩra ũyũ ndangĩarutire. Ndangĩarutire. Na nĩ wamenya nĩ twateire cottage industries. Nĩ ũmenyaga nĩ twaregire kuonia ciana citũ kũruta wĩra wa moko. Mũndũ wothe ũkoragwo na depression tondũ akoragwo e mũndũ wa kũgerera gacĩra ga kwĩruta muoyo. Angĩka ũndũ wothe e force aume nyũmba, eke ũndũ wothe na moko make, ũmenye nĩ mũtũrĩre wake aracenjia. Thank you mũno. Ndagĩtarĩ Susan, ngwĩka atĩrĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, ndĩrenda ũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha ũteithie mũthuri wakwa, nĩ ti niĩ ndandĩka ĩyo, mũthuri wakwa nĩ akinyaga mũico mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ athomete thitima nginya agakinya grade 3 na ndarĩ ona wĩra. Imagine. Yani mwana wakwa nĩ athomire nĩ onire ndarĩ ona wĩra. Kanda yakwa, kanda nĩ ĩratigirwo nĩ kairĩtu ĩrendete biũ, nĩ kanda ĩcokete kwenda na ũrimũ. Twĩta kũu gwĩtagwo kwenda na ũrimũ. Gwĩ kairĩtu kendete kanda nĩ kana ĩrakĩria ndĩkwenda kana ĩragakora na mũndũ ũngĩ. Karaigua gakinyĩte ta gagĩkinya mũico. Tũhe namba nĩgetha andũ ta acio magũkore. Ĩĩ, nĩ 0722 367619. Three? 0722 Ehe. 367619. Thank you mũno. Kamau wĩna kĩũria hiki kĩmwe tu ndagĩka ĩmwe, Joani ndagũtũhũra mena Kevin. Kevin nĩ mũndũ mwega ti ta Mose. Kende mũgeithie. Dr. Susan nĩ mwega. Nĩ kwega mũno Kamau. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ũtwakaga na nĩ tũkenaga. Hena mũndũ ũrandũmĩire message thimũ-inĩ yakwa. Na mũndũ ũcio ndikũmwanĩrĩra rĩtwa, no nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Gatũndũ. Na nĩ mũtumia. Nĩ wĩra arutĩte na ndarĩhĩtwo. Nena mathĩna, na nĩnjũĩ nĩ arerorera, nena mathĩna maingĩ mũno, nenda kũrĩha bithi, ciana nĩ irenda kũrĩa na kĩĩ gĩothe. Na ũrĩa wamũheire wĩra rĩ, ndamuoyagĩra thimũ, no nĩ ahũthĩrire mbeca ciake nyingĩ mũno kũruta wĩra ũrĩa arutire. Nĩ maramenya nĩ ũrĩkũ arĩa maraigua ndeto ĩno. Rĩu aranyandĩkĩire message aranjĩra araigua kwĩruta muoyo. Ndarona bata wa gũtũra tondũ nĩ wĩra arutire ti mũrĩhe, ici nĩ ciana bithi nĩ irendeka, ici nĩ ciana nĩ irenda kũrĩa na maũndũ mangĩ ta macio. Ta mwarĩrie tondũ mũtumia ũcio ena stress ma. Na no ngũmwĩra namba ĩyo ndaheana ahũre ũcio na tũtimũrĩhia tondũ ndarĩ kĩndũ, nĩ angore harĩa Thika Imara Plaza, ũcio na nĩ niĩ ngwĩteithĩria. Njoke njuge thirikari macibũ na MCA wa kwao nĩkĩ mareka mũtumia ta ũcio agĩkwo maũndũ ta mau. Imagine. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ ona tũkĩmwaragĩria Tũkĩaragĩria ũhoro wa ũtarani, nĩ tũkũbatara thirikari ĩrute wĩra waguo, macibũ arĩa me kũrĩa thĩ, ma MCA, nona mahetwo kanyamũ kanini marore, nĩ marore mũtumia ũcio. Ngĩmata rä kä ria ndona Kamau na ndiko na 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 ndiå tũgwĩka. Ndĩ mwana wa form 3 ũgeretie kwĩita nĩ kũingatwo cukuru. Yani maũndũ maya matũmaga njage hinya, matũmaga njigue ũru, na nĩ tũrĩ maria, nĩ tũrĩ Na marĩria. gĩthĩnjio no cio, tondũ nĩ ndaheana namba. Ta rĩu andũ acio anini nĩ ndĩmendete mũno. Ndakwĩrire nĩgetha njenjie nĩ mwana werutire moyo ngĩthomithia secondary, koguo ũcio nĩ arehwo. Nĩ ngũkũhe Na namba yake nĩgetha mwaranĩrie. Asante sana, tũtigĩkĩria hau, mathaa maitũ nĩ mathira. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndereti ĩrĩa tũkoragĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo, na kwĩruta muoyo nĩ ĩkoragwo ĩ ũndũ wa mũico na wĩ magigi kũrĩ andũ arĩa matigagwo, no we wathiĩ ndũitigagwo ũkĩigua ruo, ndũmenyaga ruo rũrĩa watigĩra andũ. Ngai wa muoyo akwende. We ũraigua hihi ũkinyĩte mũico, menya rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngai enda, hata kesho ni siku. Thengio. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndathiĩ werũ ta rĩngĩ.